eri ni moke. Cecilia Waitito, Beatrice Jerry Kariuki. Cecilia Waitito na Beatrice Jerry Kariuki. Pigieni hawa watu makofi mazuri. And this is why unaona nimesema lazima young mothers and young fathers makorona fellowship yao nigetha makamenyana. Tondu fellowship kanithoyu ituteithagia kumenya nu uragerera ihinda ritaramu favor. Na tondu tutigotura season ine ya kwaga uga amen. Ni tuayaga mweke wa kunyita guoko kwa mushirika witu uri uragerera ihinda ritaramu favor nigetha kamuraje tigera ni tunyitaga mushirika witu guoko nigetha tukamukiria season iyo ya kwaga. Na kwoguo andu aya umuthi ni Ngai arorete na ritho ria tha nigetha makirio ihinda-ini riu ria kwaga. Na kwoguo Ngai ni arathimite Jujes muno, na Jujes ni araugire ndimuongerere muciari. Uguo Jujes uka we ni wenguhe mutumia uyu nigetha urorage mutumia uyu, tondu ranjirire ukwenda nguhe mundu ungiwiga na mami wa mukuru gukira mami wanyu nigetha umurorage nawe nikio rathimagwo. Ndakwirire ni ndoraga makiri nawe ugakinya urorage nginya magana, tondu riu ni uraugire nguhe mami wanyu riu gukuhe uyu nigetha umurorage na urambia umuthi. Koguo thie githuri-ini kia mwanake inda eni riu ucio ni mami wanyu kanitha-ini uyu akuhoyagire no munyitagirire nigetha riu mutumia ucio ni mumui ni ndiramuroraga aumite haria Juja na ni kwaumaga agioka guku. Na koguo riu Jujes mugucenjania namba maitu kwihoka wina thimu. Riu ucio mwanake ni ari kuroraga na ni akumenya nginya gwaku. Na riu watu warira Ngai wa matu-ini tuguka hau ithuothe na ni ndi kihinganda. Koguo maithori makoragwo o hakuhi. Nake mutumia uyu ungi ugwitwo uyu niwe Cecilia nawe gukuhe Adonai. Uguo Adonai ni aranjirite ndimuhe mutumia umwe uragerera ihinda iritu nigetha amurorage. Kuini ndiramenya nawe ni urenda njitikiria tu njetherwo ni wa irungu wiki ino nigetha nayo ukorwo wendia njuiri ciganona, tondu ndiramenya mami wanyu ndiraiguaga wega. Na kwoguo we need to give you a time, na tondu ukoretwo guku wambe ucoke uthii uthukume hanini riu uke. Kwoguo njitikiria riu ucio ndimunengere Adonai nigetha amurorage. Riu kwanja we korwo wina ciana iguthie wega, tondu ucio niwe twaraga andu murimo. Riu we wi moko-ini mega, bata no kumuhoyagira Ngai amurathimage na Ngai amwikage wega nawe agakuroraga. Aya manei oh no ya namba oh mathe ndoi namba tukoragwo na namba oh mathe arauga tondu we ndathomire thimu yake ihuragwo ikaingira kwa mundu ungi akamune. Ndukamake maitu nduriganiire mibango-ini yake miega etiguo nduriganiire mibango-ini yake miega. Mwanake ni egubanga uria egukubanga na muikare nake thi mwarie karugano kau ni egukahe riu umuhingukagire ngoro nake ni arinjiraga ndukahinyiririke umuhingukagire ngoro ta kimwana giaku. Riu giki nona giki riu giki ndakuhe kihi kiega igatagati ka iria wina cio ndakuongerera gitugu kina indo kirathimetwo kina Ngai kioi kuina na no waigua
Jujes nyauga kindu kia mbere kumuhe ni thimu maranagerie riu no akiona aya tomu hau wira akubangira wira hau kiro riu Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amuturie na wendo uyu uture thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, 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 amen. Ithe witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ ndokire gũkũ mĩaka mĩoyo ĩrĩ ndĩ nayo njigua ngoro yakwa ĩ harĩwe. Ngai witũ agwĩke wega tũtongoragie nĩ tondũ nĩwe Musa witũ tũtongoragie. Ngai witũ nĩ akuonithĩtie ũguo atĩ ũtũrorage ihinda rĩna rĩrĩa rĩroka. Ngai witũ akũhe indo nyingĩ ũtuĩke milionea ihinda rĩna rĩrĩa rĩroka. Arokũrathima na maitũ witũ na ciana ciaku atũrĩa agwĩkĩte wega agũtongoragie. Amen. Tuwapigieni makofi wanapoketi katika jina la Yesu. Ũndũ ũcio githĩ ti mwega? Na Adonai nĩekĩrĩra mũtumia ũcio twamũhe 20,000. Au githĩ ti hega? Na hiyo ndio kanisa. Riu twathiathia nacio young mothers na young fathers twambie kumenyeria hinyĩrĩrĩku. Amwe tukamagutha kama macini ga chips, angĩ ka cabaci, angĩ gatuthi, mathi ũguo andũ aitũ mathi maumĩte thĩna-inĩ na rĩa mũico tukagĩa na kanitha wĩna andũ mangĩhota kũgũra ngima na ũrĩa ũngĩ akagũra nyama. Githĩ tiguo? In Jesus name, amen. It is our giving time. It is our giving time. It is our giving time. Rugamai. Amen. It is our giving time. Amen. Tanyita mundu ucio ngiguo ko mwire itha ihinda riri nirio nyendete muno tondu kanitha-ini uyu ihinda riri niriri gitumi kiega na nikio kigucagiria kirathimo. How many are ready to give? Amen. Wangapi wako tayari kupatiana? Wangapi wako tayari kusimama na kazi ya Mungu? Amen. Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mwathani ihinda riri nirio ritukenagia muno thiini wa nyumba ino yaku. Ni tondu nitukoragwo tui ati kuigithia mawega-ini maria mahithitwo matu-ini nigetha maguorio moke moko-ini maitu. Njira ĩmwe yamo ni kuhutia ngoro ya Ngai. Na Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũkwĩrutĩra indo citũ mĩhothi na icunjĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tũkenaga tondũ nĩ tũĩ gĩtũmi gĩacio na nĩ watũguũrĩirie ũguo. Na Ngai witũ kĩreka tũtĩe ũrĩa ugĩte atĩ tũheane mĩhothi itũ na icunjĩ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha gũtikanage kĩndũ mũndũ angĩrĩa, nĩgetha gũtikanage kĩndũ mũndũ angĩnyua ona kana angĩhumba. No kiuga arĩa matĩĩte ũhoro ũcio nĩ ũrĩ mauragĩria kĩrathimo ta mbura makaga ona kũrĩa mangĩkĩiga. Andũ aya magĩthiĩ wĩheani-inĩ wao Jehova ũromarathima, ũromaurĩria mbura ya kĩrathimo. O kũrĩa mũndũ arutaga woni wake Ngai witũ ndagũthaitha ũrogũtua kũndũ gwa faida. Kĩrĩa mendagia Ngai rekaga gĩetĩkĩrĩka na gĩkagũrwo nĩgetha nao matũũre matungataga nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ wamatuire aheani. Marathime no marathimĩre family ciao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mungu awabariki tunapojipeana. Karo, tupatie wimbo. Lego kazo ketego akunde nangato Donyeire hingoshi akuna gekeno Neondore ifata lea kuangai Araidana makuoka marugu Lego kazo ketego akunde nangato Donyeire hingoshi akuna Magani, ne odore ye fata.
cira gucokera